hitukia guthii atia kana guthii atia nimenyitetie muthiori akiuga ati nimegũkorwo makĩmĩhĩtũkia na ĩkorwo ĩkĩhĩtũka ona thengia ya Kenya guthii na mbere na kunegena na gũteta na kuga ati ndereti ĩno nĩ mũgarũ kana nĩ mũgarũ no matanya mao koguo agĩthii na mbere na kũregana kana magathii na mbere na kũregana na ũndũ ũyũ no rĩu rĩ nĩtũkorwo tũkĩmenya naguo mũrũgamo wa mbeũ njĩthĩ mũrũgamĩire haha igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill ririkana mbeũ njĩthĩ nĩ makoragwo very crucial na makĩria bũrũri-inĩ ũyũ na koguo nĩ makoragwo makĩdetermine maũndũ maingĩ na makĩria na njĩra nene. Nĩ twacokereria na rĩu ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio twambe kana tũkorwo tũkĩmamenya tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũĩkaine ta Jesse akĩrĩ gũkũ agĩtũgeithie tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩmenya maũndũ megũkorwo mahana atĩa na kana we nĩ araiganĩrire na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ budget ya mũthenya wa ira ĩrĩa yakorirwo igĩthomwo nĩ minister wa kĩgĩna CS Professor Njũgũna Ndung'u. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Jesse kwerwo atĩa? Kwega mũno. Good morning. Morning too. Ndakĩgeithie mwĩrori witũ rũcinĩ rũrũ na makĩria mũndũ wothe ũrakwĩrorera ũkorwo ũkĩmũgeithia tũtanaingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV njuge rĩtwa nĩ Jesse Waitũ wa Nyĩrĩ kuma mwena wa Nyĩrĩ County Mũkũrũ-inĩ West. Njuge ndĩ mũyuthi na ndĩ mũtongoria na nĩ ndaigua njũria kana nĩtũiganĩire na kĩrĩa kĩrathomirwo nĩ kĩega no rĩu harĩa kĩrarutwo rĩ nĩ hau hena thĩna. Hau niho hena thĩna. Kĩrĩa kĩrathomirwo nĩ kĩega no harĩa kana harĩa kĩrarutwo hau niho thĩna ũrũgamĩire. Ndũkĩreke twambe tũkĩmenye kĩrarutwo ha na hau niho ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ no tũtanaingĩra hau mũndũ gwĩtwo Jesse twambe tũcoke thutha tũranie financial ya mwaka wa 2022-2023 ĩrĩa ĩragĩthira 30th of June that's when it's lapsing. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ irakorirwo yakinyanĩria matanya mayo na the last financial year tutanoka kũingĩra the new financial year. Hau nĩho twamba kũrania kana budget ĩrĩa yathomirwo nĩ matũkinyanĩirie na tukiona rĩ in that financial year 2020-2023 nĩ kũrarĩ na scandals nyingĩ mũno iria irakorwo igĩtura mũno Wanjikũ kũrĩ maũndũ marĩa makinyanĩirio na kũrĩ marĩa matakinyanĩirio na rĩu warora o handũ o sector nĩ tũramba tũkawĩ twarora mwena ta wa gĩthomo nĩ tũ improve it twarora mwena wa health rĩ nĩ tũ improve it twarora maũndũ maya mothe kĩna kĩrongi nginya mabarabara rĩ nĩ tũkinyanĩirio tukona still hena gap nene still nginya ũrĩmi-inĩ mwaka ũcio no gũkũragĩire maũndũ maingĩ arĩmi-inĩ maragereire maũndũ maingĩ still noguo tũrakorire ona ĩkorwo tũrauga sector ya gĩthomo nĩ rongereirwo nĩ kũrarĩ na changes from help to help no nĩ ũndũ ũmwe ona no ti arutwo aingĩ marakorwo makĩamũkĩra so maũndũ maingĩ ti makinyanĩrie Akenya mena mwĩrĩgĩrĩro atĩ mwaka wa fiscal year 2024-2025 nĩ gũkinyanĩra. Good. Ketwambe tũri ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo kana he kĩũria tũrakorwo tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca ciayo. Now we talk of expenditure ya thirikari na nĩho tũroraga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo allocation ya kũrĩa kũndũ gĩtagwo State House wabici ya mũndũ gwĩtwo Deputy President mũciĩ kwa mũndũ gwĩtwo Deputy President among other things. What is your take na mũhũthĩrĩre wa mbeca cia gĩthirikari especially by the government? Mbeca ici nĩ irakoretwo ikĩhũthĩka wega na watũgwetera ũhoro wĩgiĩ scandals. What do you think about scandals and moving forward are we still experiencing the same scandals iria twacoka tuona in the last financial year? But twambe tũranie kĩũria kĩa how the government has used its fund. Mbeca iria irogotete mũingĩ-inĩ nĩ ihũthĩkĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tũtingiuga yes or no tugire me hau gatagatĩ-inĩ why tondũ kũrĩ kũndũ kũingĩ tũrona nĩ matũtiganĩirie mũno nĩ matũtigĩte and so in the process ya twakũrora rĩrĩ nĩ kũrarĩ competition kũrarĩ na competition ya mbeca like kũrĩa mbeca kũingĩ ũronaga cikĩhũthĩka rĩ nĩ kũndũ ta Harambee but in the development rate tukirona like rĩu nĩtakũbishana who has a weight in money no gwakinya development twakora either mũno na nĩtwarorire
magavana kiria mendaga hindi iyo matiakinyanirio in the county kugairwo bekigina kiao. So ugakora ritayaga ni marongereirwo ndonire mahiro fiscal ya mwaka ni marongereirwo. Yes, and we are happy for that. No kira turorania ati ona ciaga yoguo ri ni irakinyaniria kana wathikiriria Wanjikuri arakorwo bado ndari araigua the strength ya thirikari ino kana urito wa thirikari ino in development. Good. To be sincere. Haya, talk of one thing. 15 billion mundu wikirita Nancy Nyakango ni rugite ati 15 billion is missing in the East Citizen. Then niko tukaigua mundu witaine ta the same office kana State House neretia 1 billion 700 billion cia guthondeka dias, 400 million cia kugura ngari njeru. Now we asking ourselves, priorities iria thirikari ikoretwo ikiheana hari gutigirira ati maundu maya ni makinyira nari, are they the right priorities for Kenyans? Na wena uyu ratwira development omanete dikinyanire. What do you take on that? Emma, what we are prioritizing to maundu ma Wanjiku in this government. Tuabago prioritize maundu manene while tuna andu maragika mishini. And so my take in this fiscal year, let's prioritize the first common mwananchi. Maundu maria mahinyiriria. Todo like when ona we hahari nyuraigwa muhuko waku ni muhihinye in one way or the other. Nyuraigwa like for example geda kuga mundu munini. Yes. Mihuko yao ni mituriko. And so we tufatie gukorwo tukimenya maundu mao nimekwa atia nimakoma kiromboyo. Yes. So kile twabe to prioritize the first mwananchi uria wi hayo yathi. Yes. Tutabite kurora maundu maya manene because kureka kaundu keho ona ni dauga ka competition. Haya, mwirori wa Muthingi TV ndenda gwa kahinda ka ndagika imwe twambe tuikiri o ndagika imwe tu mugeni wako ni arikinya kana mugeni wako wake ni arikite ukinya guku studio tucoke turanie budget ya 3.9 trillion Kenya shillings ni budget ile yonekanite ukoro ya batirite na riu tucoke turanie ni hindi twakinyanirie budget ya mwaka muhituku tugiuka kuya budget ino ya mwaka uyu gwa kahinda ka ndagika imwe tuikirie ni turacokereria. Uwega turonie kiuria kia budget ya mwaka wa 2024-2025 ageni akone marikite ukinya guku studio na koguo atakire kuria mari gudukire kende mahe kahinda gaka mabe magitugeithie tucoke turanie hihi budget ino ya 3.9 trillion is it workable for the country ona the gear ya buge ukoro makiuga ni mekumihitukia riri mwaho wa Azimio matha wa ngari wa Karua gatagati ga atongoria nge mathiete na mbere na kuria abunge mutigetikire kuhitukia bill ino na makiria tucoke turore all dimensions ririkana ndakugwetera maundu meri Ministry ya Defense na Ministry ya kindu kiwikaine togi mwega wa mwire kana Ministry ya Defense na Ministry ya githomo ni irongereirwo besha. Ministry yogi mwa mwire ni rakorirwo ikihererio 11 billion Kenya shillings na riu tugucoka turani igukorwo ikiruta wira atia kuna ati it is one of the crucial ministries na tutigimenya gitumi kia ndu gukorwo ikihanika koguo ndukireke twambe tugigeithio ni ageni akwa na aria makirikia ukinya guku studio. Karibuni sana. Good. Gemuhe kamwe kigaka mugeithie mwirore witu ukimwire ritwa ryaku tunaingira direct ni itu ni mokora twambetie but tutiguthiete muno. Karibu sana. Thank you todo wa mweke uyu. Yes. Kwa maritwa njitagwo Mukudio Njubai niguo na ndi wakiri. Yes. Karibu sana. Na ni ugitugeithia wokirie nawe mwirore ikumenye. Yes. Thank you muno. Ni kamwe kigaka na ntoga ni sore ni gucerero. Atire thina. Kiroko. Yes. Na njitagwo Kinyoa Kirinyaga. Yes. Kana Kevin Karanja. Na gakiuga ni thengio no gutwita ringi. Yes. Toyo maundu ma budget ino. Yes. Haya tukwambe na mundu gwitwo Kinywa o hauri twambe turanie ni wathikiririe budget ya githomo. What you take? Let's just start there. Woni waku ni uriku? Yabe juga we are living in a very weird world. Todo budget ino ya 3.9 trillion. Correct. Ni rahinyiriria mundu. Ndramya tutina kofa muno rita riri. Yes. No ongirora muhuko wa Mukenya wa kawaida muhuko ni ukorwo kihinyiririo muno. Niguo. Na
tukihitũkĩra kahora tondũ kwĩna mawega meko na maũru na maũru nĩ maingĩ maũru nĩmo maingĩ kũringana nawe. Haya, mũndũ gwĩtwo mũkundithie woni waku nĩ rĩkũ na makĩria ya igũrũ rĩgiĩ this bill ya mwaka wa 2024 2025? What's your take? Take yakwa nĩ in a mixed bag of both bad and good. Yes. No nĩ twagĩrĩirwo gũchambua tũrore rĩu kĩrĩa kĩbatiĩ gwĩkwo kĩrĩa gĩbatiĩ gũcenjio. Yes. To ũngĩrora kwĩna tofauti ya 2023 2024 2024 2025 budget na ũngĩrora finance bill icio igĩrĩ kwĩna maũndũ thaa ici ma-introducetwo mekũhinyĩrĩria mũndũ, no at the same time kwĩna measures ingĩ 24-25 budget introducete ciagĩrĩirwo rĩngĩ kũ-alleviate na progress industries ta cia manufacturing. Correct. Haya, he handũ wa gwĩtana ngwĩciria nĩ ngũrĩtie mũndũ gwĩtwo Jesse. According to harĩa ũrũgamĩire, tondũ tũrani as a normal taxpayer in this country, 2022-2023 financial bill, financial year ĩyo yatuĩka ya gũthirarĩ, did you have the rightful allocation ya mbeca, kana thirikari nĩ ĩrahũthĩrĩre mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana thirikari nĩ ĩrahũthĩrĩre mbeca na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire? That is what we call thirikari spending money anyhow. To nĩ maũndũ merĩ, one nĩ ũndũ ũmwe kũ-raise mbia na nĩ ũndũ ũngĩ gũtũmĩra. Yes, exactly. Koguo ingiuga thirikari 23-24 budget ona allocate mbia rĩngĩ nĩ tuonete mbia cikĩhũthĩrwo ũrĩa gũtabatiĩ, nĩ tuonete excesses kuma both at the county level na national level, nginya ma allocate ũrĩa nginya moka na plan ya kũ-raise mbia. Ta rĩu nĩ tuonete ũbunjaji wa mbia nyingĩ mũno, especially rĩngĩ ta ministry ya health last year nĩ ũraririkana ona yes my allocation nĩ kwarĩ na scandal ya mosquito net na maũndũ ta mau. Rĩu koguo ona tũkĩ-raise mbia ona cia mwaka ũyũ 24-25 kwĩna maũndũ merĩ twagĩrĩirwo kũrora. Yes, thirikari nĩ ĩrenda kũ-raise revenue, nĩ tũra-encourage John source revenue, kana gũkomba tũrakomba na mbia icio tũracihũthĩra atĩa twacioya kuma kwĩ mũingĩ. That is a question. Mũndũ gwĩtwo Kenywa wa Kĩrĩnyaga, tũteithie ku understand as a civil Kenyan, mũndũ ũrĩhaga tax in this country, mũndũ wĩna majukumu ma bũrũri ũyũ. According to you, how was the spending of 2023-2024 financial year? Kũringana nawe generally, did the government overspend? Thirikari nĩ yahũthĩrire mbia ũrĩa kwagĩrĩire? Allocation irekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana nawe? Thengi mũno nĩ kĩũria kĩu. Yes. Nyambe njuge the last financial year. Good. That is 2023-2024. Correct. Twaumĩte o gĩthurano. Yes. Koguo yarĩ adjustment of the new regime. Yes. Na ona ũngĩrora nĩ kũmĩrire nginya maũndũ ma exchequer kwĩna mbeca cia iro. Yes. Tũgĩthiĩ gũthurana. Around 54 million was spent in 42 hours. Koguo mbeca icio cia mwaka ũcio nĩ ciathire kwĩ corruption mũno. No ũngĩrora mũndũ ta Ruto aingĩra ũguo, kĩndũ kĩa mbere agĩrwo gũcovu nĩ mathirĩ maitũ, na nĩkĩo ndĩra suspect ongereire igoti ũguo kũ-raise mbeca nginya cia kũrĩha. No ũririkane you cannot tax your people to prosperity, tondũ ũngĩrora ena mĩaka 5 na nĩtũramenya twĩna mathirĩ, yes, no mathirĩ matirĩhagwo o rĩmwe tondũ because we are sovereign state. We make bilateral multilateral agreements. Na nĩtũrona ta rĩu hĩndĩ ĩno arathiĩte America, nĩtũrona nĩ arokire na maũndũ mega mũno. No hihi tũkona no Mũkenya ũgũbandi maũndũ maya tondũ ithuĩ tũrerwo kwĩna mbeca iroka, no we are still expecting to see this. Na rĩu ũngĩrora budget ĩno njerũ hena maũndũ merũ mareho, hena magoti merũ mareho. No rĩu tũroria atĩrĩrĩ, Akenya nĩ ma-participate kũmenya mawatho maya ũrĩa mekũhota kũrehe magoti maya.
tondu ngirona ta riu andu a digital space ona ne megukamatwo ni igoti matirihaga maya ni maundu meru na civic education ya maundu maya tondu bururi-ini witu na thirikari no ithui na ngirona nginya article 1 ya constitution, the sovereign are the people. Koguo ni wega public participation ikorwo efficient. Tikaigwa gani hingi turaheo budget irahinyĩria mu Kenya na we did not participate. But just on that, Gushia ni kurai na committee ni rĩrĩa kaga public participation in each and every town. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ nĩ mathikagĩrĩria mawoni mau. It is out there. Ledamo Lekina, the senator for Narok, nĩ rugire wega public participation nĩ twĩkaga, but umaniete mawoni mau tũtihũthagĩra. Now when it comes to such a thing with this bill, investors ni maumirite na makauga ati muno mwahitukia that bill ni tuku shut down. Safaricom ni maumirite makauga atiriri that bill ikipass there is a very big challenge. Enigada ni maumite and they have said it. They have said we lay off a lot of people. Now after this public participation, do those opinions matter? Mayuka ku propose such such a budget according to you? Ndamokire kwani we no amoni ndiamonire gitumi ni ati ni ndari wira no ni ndiramenya ni mari ku na nikio ndirauga ati ona twina budget kindu kia mbere wagiro uririkane ta mu Kenya people are unemployed. So ukihora kindu ta manufacturing industry, production industries and self-sponsored industries, andu meyandikite wira omongerera magoti ta macio, you are killing employment. Correct. Na ndukota kuoya igoti rinene tondu ni kaba oya igoti ria andu ingi ukira oya andu anini na mbeca nyingi because uririkane the tax regime should be protected na the principle of equality. O mundu no nginya arihe igoti kirarega no igoti ritigakorwo kindu impunitive kana kindu draconian tondu ngirona ta budget ino i andu ni mekuriha magoti na kindu kiramakia mu Kenya ni we need to protect the judiciary tondu mawatho maingi mekuhitukio no tukamatwara igoti. Haya mundu gwitwo Jesse. Yes. Tukiri uhoro wigie kindu gitagwo budget ya bururi tutitigaga thutha kiuria kia thiri wa bururi. Now former president Uhuru Kenyatta left us at an economy of around 8-9 trillion mathire. Now we are talking of 11 trillion in 2 years. Is that reasonable? Is that sensible kulingana nawe? It is sensible. Todo gwishiria with mundu uyu uria aukire agitohoya kura ri okire akiuga ni mathire turari hatutira kombake ili tuweze kujitegemea. But the way we are going and hindi turekera bade alafu ti logic todo riri ni turakomba where we develop tutiraigwa development matura ine maito akauti kuhura then mathire maturatuka nitokuri hari nitukumari highest na tuli ready because lazima tulipe deni yenye tumekopa. But the reason ni atiriri na ananyamu ino proposed finance bill ino ito our leaders here twena ore ni marare mo come defend niguo kana tigo even area ginya ta mheshimiwa Kuria Kimaniri nyare mo ginya nake come defend. So tukakao twena ciuria atiriri is it ni ito ya Kenya kana kwina andu behind it kana ta IMF to nyamu ino ginya uria tongorito marare merero ri we are worried. I think we are this regime need to swallow the bitterness kana itudariro from the IMF. Gazeti ya muthenya wa ira Standard na gwiciria Daily Nation irakurirwo gitariria ati IMF and World Bank they marauga this financial bill is extremely okay. No tigana cio CS mwenyewe ni urite MPs yoka bunge ona mutigecirie maita meri hitukiai this financial bill. Now such statement from a cabinet secretary, does it mean there is hena hinyoge munene we thutha wa the financial bill iria turathomeirwo, or do you think? Of course the statement isha our CS aramera mutigecirie ke odonge. So that means hena mugambo ngiro mahando wa finance bill ino utikage mundu ukome figa. That means wajikuno ginya erikate arisafa because the voice imesema, and that's why urona bungege
kuri urauga kirindi-ini nyona ngathie njikire ki yes ona kuri utari urathoma oya arathie kweka atia kumikira yes na nikio rona nginya kwina revolution yeditu Wanjiko kinyite handu gwetha namba cia andu aya na mang'uri ni murona ni marerwo wahitukia wathie uthiite ki na kwa because ni kuona marona andu aya riu they are saying in one thing warota Kenya kwanza parliamentarians they are here now serving the regime matiri ha guthikiria Wanjiko gutiri ndigukuhenia like maoni maria mothe uraigwa maroirwo it was just a political rally irari umundu okehure campaign muthenya ucio ntoni arahania hota gucokaniria andu aingi but kiria giothe erwo kirarikire kiwanja-ini kiu muthenya ucio and so Wanjiko be ready for the bitter pill. Maundu gwitu mukundi tukiuranie kiuria kia let me just speak haria arikeria kana arikiriria. We have our members of parliament, that is the 13th parliament, of which Gushiria near the metaga our last hope is Wanjiko. Todo after this bill, they have, I think, Wakili, if I'm not wrong, you'll correct me, roughly 2 weeks. Ukoroma carry actually from next week Tuesday, they will make the Korea. They will by 30th, Mako either Mame Toketi, kana Mame with our Swiss the new financial year. Now, do you have a 13th parliament area irarone kamenya masila ma Wanjiko according to what we have now? Already budget ya mwakoshi ugene ya mahinyiriri. Do you have a parliament kuligana nawe that is capable of making sure that this bill they will thrive not for the sake of the government in terms of executive, judiciary, the whole arm of government, but for the sake of Wanjiko? Tukiuga the 13th parliament ni the last hope, how dirona kanio the last hope itu. Iyo tugioya uria mahitukirie the last financial bill. Exactly. Ona tutiagiriirwo korwo tukidepend na MPs. To one thing kuingira hau waingirire through kiama. Exactly. Ni mwero muhituki. Exactly. Ni twero tumeria ta paracetamol kata dawa. Koguo tutiagirwo na kugia ringi na faith muno na ma MP aitu. To otoguo Jesse auga ringi kwina aria matathomete. It is evident, yes, very true. Na for example, go here na for example na maundu makoni environment. To kuma president uyu wiho aingire akoretwo akiuga maundu maingi ma environment go safeguard. Ni twari na Africa Climate Summit last year. Tukionania uria Kenya mstari wa mbele. Nigetha go protect the environment. No ungirora kiria tureka tari financial bill ino 24-25 ni maundu very opposite. Correct. To tari ungirora ni turari uhoro wa equipment ya develop wind farms ya develop solar panels iria ciagireirwo guka ni ciongereirwo VAT. Yet last financial year ni ciari VAT exempt. Riu karigwo to go progress towards sustainable development. Tukiongereraga input iria ciage gututeithia tugeta cia guthondeka wind farms, cia guthondeka solar panels. No MP ucio ndarona uguo. Dara compare kiria kiariho last year na kiria kiho. Correct. To minister ta Murkomen hau hoka ha electric vehicles ni aragenirie. To araugire egukorwo tugithie na thutha twanjia gwikira VAT thiini wa nduthi kana bathi ici cia kuhuthira thitima tugukorwo riu tugicoka na thutha na ingi compare nie na Ethiopia riria monire andu ni manjia kugura ngari cia thitima muno. In fact mongereire incentives andu magure matiacokirie matianjirie gwikira VAT kana mikwazo ingi. Koguo ma MP maya ingiuga ringi ona aingi ao matiukire mareka ku. They don't have an idea of what they are doing in parliament. Mundu gwitoke Njoga Kirinyaga tukiambiriria ni twirire I'm very sure you enrollment at least you have an overview of the finance bill. No gorie na gitio kinene to some of the advantages iria she in this finance bill. Tondu no tukone kumehura turamehura on the other hand
but on the other hand maybe Wanjiku ndari aramenya tondu kindu kiuru kirikanaga ni githiaga ina sambara kuliko the good thing. What is good in the financial bill 2024-5? Egemono ni kiuria kiu. Yes. Nyabe njuge budget ino ina deficit around 514 billion. Correct. So we have to borrow domestically. Kulingana na kile araugire. We have to borrow domestically around 260 something billion and around 333 billion from outside. Kogo tureda kuona ha 260 something. How does it benefit the Kenyan person? Correct. Na nikiodera uga there are pros and cons. Todo girona the principle of equality ntramiona andu othe mari he igoti no na nikiodera chokera digakorwo me magoti punitive. The only advantage they give na budget ino is the collection of revenue towards payment of our debt. No ru ukaririkana Kenya we suffer from a cancer called corruption. Correct. Tokoro tokoya besa ici nyingio yes sigeithie tuonage mavieti goko mena federa tondu I think thirikari ino ina impunity nene muno tondu ngirora nginya ta Secretary General wa kiama kia UDA ngari yake ina federa. Correct. Karigo hihi ni CS na no as just a Secretary General ndio sudi yake mwita an improved MCA. Leo ukakirigo we have to sort the leakages. Cia mbeca ici hihi nturenda gu collect revenue nene nigetha tuhote kuriha mathire nigetha tuhote gukorwo na development. No ngirona in the process of collecting the revenue area twinayo riu thaa ici we are killing employment. Tondu if people agikorwo andu ni mekugwithio mawira ni undu wa redundancy na ni makambuni manene ungirona ta Vimalsha ni mararitie maundu maya that is Bidco among the biggest employer wa bururi witu and the East African region akiuga andu aingi ni megutwika redundant because agikorwo no rute wira uyo na ni uraruta uyo thaa ici na no rute wa mundu uyo ingi then why should I have this other person? Ucio ni mundu wa wira and this person do not forget no arariha VAT ni arathie duka akagura kindu akora kindu nikiongereirwo bei na ni afuto wira. Exactly. So in the process of revenue collection do not forget the basics. Ndukariganiro ura collect mbeca cia a Kenya aria mena mbeca murahuthira. Koguo waima mundu mbeca ndurahota ku collect igoti riake. Koguo tutikaurage mawira in the process of revenue collection na nikio ngwira mheshimiwa Ruto wina miaka 5 ndukarute maundu ma miaka 5 na mwaka umwe. Exactly. Because it is a process and we are a sovereign state. Tiate ona tugire makuriha mathire maya ni megoka matahe Kenya. We are sovereign state. Correct. And these are bilateral and multilateral agreements. Koguo gwira mu Kenya akoro interested guthoma nginya mawatho maya na our agreements they are always there. These are public documents and you have a right to information. Good. What's your take on Madhiri Mafuroli wa Kenya? Let me talk of the Kenya Kwanza regime so far. And maybe to add on that, a clarity, Professor Ndongo estimated that the government will need to borrow 257.9 billion domestically and 256.7 billion internationally. That is that. Madhiri Mafuroli wa Kenya, especially now we are talking of 2 years of President William Ruto. Has he overborrowed? Has the economy stabilized? What do you think about the borrowing thing? Guciria kuma mheshimiwa Ruto ya thirikari na haria twatigetwo ni the handshake government. In terms of borrowing we have really improved to improve it muno. Tutira kofa tole tuhakofa na in Africa we are among the best countries aria mari haga mathiri. Koguo I understand ndiramenya kia arenda gwika na our terms cia mathire but we cannot pay these debts in 1 year. Correct. So that is why urakora budget in a lot of andu aingi maramilega tondu turamenya kiria areka. Yes. No gitiekagwo na mwaka umwe na nikio twamuhire miaka 5 ta mutongoria wa bururi. Haya, mundu gwitwo Jesse. Ketura ni kiuria kingi na nini nyenda our discussion ringi egagithie gakinya handu ikahutia Wanjiku wa kawaida. 2022 general election was one of the heated elections tunakuwa na cio guku bururi-ini. But now
we need to sink into the art of Wanjiku na guteithia Wanjiku. Now, streets cia Kenya for the first time I'll not say for the first time, but for a while ndonire nginya andu makirungana kuregana na this bill. Mundu rarungana ni mundu retagwo Wanjiku wa kawaida. Kengwire the taxes cirongererwo, by the end of the day they'll trickle down to the common mwananchi. What's your take? Wishiragia ate hindi ria wona maundu ta maya, especially utwagwitwo horo wa mundu gwitwo wananchi? Wishiria Wanjiku ni hindi arakomera gitanda kiria arite, tondu Wanjiku noe wathurire ambunge aya 2022. Na nguga kuri Wanjiku wathurire muteti in the aim ya kamukufio. Kuri ugire uyu araigirira Meri na ke oigana. So uyu wa Meri no rekate no raria, without forgetting uyu wa Meri ri the moment I win gitege kiri ici no mugacokia mpende msipende. Wanjiku ndambire kuwima sera cia mundu, na tugikorwo twathurana na kindu gigwitwo party elections ni kiama. We just want to follow the njira ino. Ni andu nini agwicirie no Gatundu North iri ithurite mheshimiwa Kuruia matuheire an independent candidate. Warora guku kungi ni UD. That means Wanjiku ndambire kurizo kurora mutongoria wake. No mani ati ni na options. Ari na options. Correct. No ndakwira kurumirira kiama na muhuko. Exactly. But now riu ni hindi Wanjiku arakinya kwirira, ukaigwa riu ni ararigwo niko toturi, then akiheo promises. I'm telling you, mama ciraniro tweragirwo ciari thaka muno, very sweet. Kwanje tote twaigwa twaruto haria thiko Wanjiku athurani na mentality ya kutoke haria thi, then gwikirwo mbeca muhuko iria nginya umuthi nginya king'orire ni wakora na ni thina. Then Wanjiku kire acoka kuigwa ri it is arigeri na nikirona nginya me makirorugana mari business ri matirarorugana ni kindu kingi. Mundu thomete nyamu ino wega ri igia kugucenjio ri ni hari kindu andu aria me in business community ni magusafana mundu in political career. Why? Tondu ni tukugirwo kindu gigwitwo personal career informations ni nyamu ino, nginya account ciaku cia statements cia M-Pesa kiothe nginya mbeca cia kuria cirathi na ki. That means mundu urenda ku attack ari huthagira KRA ku estate maundu maku. So if these people parliamentarians ni marenda ku defend Wanjiku kumenyeka na andu me in business community, na nikiro na mundu wi wira-ini ndarenda kana mundu in business ndarenda undu uyu uhituke, na nikiro igwa maramihura. Just to cut you, ni andu ariku main business the business community, ni andu ariku main business community? Majority are the young people and the tutira gitaginya buda riders, tutira gitara sherito ya mama bogas. Allow me to ask, which community to be precise? Community. Yes. Gikuyu muno. Ni Gikuyu muno. Yes. Now, who no mekaga drafting ya budget? Mubuge wa Moro niguo icoka gigatwarirwo Ndindi Nyoro, correct? Yeah. After that igatwarirwo National Assembly, mundu ikene ta Kimani wa Icung'wa. What I'm trying to bring you to, andu ayo the area marami consolidate, there are people, you can say they are people from the mountain. Yes. I'm not being tribal. Yes. When you talk of business community, it is evident that a high number of our GDP, Gushiria 40 plus of our GDP as a country, economic from this region of Mount Kenya region. So, already kugate adoitoni omekuhutio muno ni this bill. Of course, itagushonoka niyo makuhutio. Niyo mekuhutio. Forgetting andu aria wagweta hauri. Na ule turarora track ya uri mari haha masavu ni community, tio masavu the community. Correct. Yeah. Haya. Tuthiete wega. Mundu gwetu Mr. Mukundi Wakili. Ketura ni atiriri. Now, heki uria ndamurie kia the Wanjiku, the voice of the Wanjiku. Maybe you can help us understand. If at all, no hakinya hado such a bill ehituke na our members of parliament, they pass it. Tukebia Wakili ni guturite atiriri. According to the constitution, ni koragwo stated wega article 1 that hinya wothe wina muingi. Is there a way
that Kenyans can ndenda kuga atia harĩ na ũrĩa akenya mangĩnyitana maregane nayo despite of gũkorwo nĩ kũhĩtũkio nĩ MPs, because now we are now talking constitutionally as a constitutional expert. If it goes that nĩ yahĩtũka rĩ, what other step kana Kenyan make, kana mũndũ wa kawaida kana andũ mangĩka atĩa? Do you have people who can maybe demonstrate? Do you have people who can go to court, and then after the court, what next? Nyanjia na step ya public participation to igoti nĩ rĩaugire 2013 hĩndĩ ya Robert Gakuru versus Kiambu County Government of Kiambu, public participation ndĩagĩrĩirwo gwĩkwo cosmetically. No ũrĩa tũrona thaa ici public participation nĩrekwo for the sake of gwĩkwo tondũ ĩ katiba-inĩ, na bado Kenya nĩ sainĩte conventions ingĩ nyingĩ cikonie public participation. No hau nĩho thaa ici rĩu twĩ past that stage. No thaa ici mũmbunge, na nkĩo ndĩrakenio mũmbunge ta Gathoni wa Mũcomba akĩrũa against punitive clauses ciĩ budget ciĩ finance bill-inĩ ĩno, towe arauga andũ a Gĩthũngũri matindũmĩte hĩtũkie finance bill ũrĩa huana, no mũhaka ĩmĩkwo changes. No assuming mangĩmĩhĩtũkia ũguo ĩhuana, katiba nĩ ĩhete Mũkenya hinya wa kũ-recall member of parliament wake. No ndiũĩ kana tũgũkinya hau, na no twende kuona rĩu nĩ aũtũma ngĩ-recall, na bado kuma hau kwĩna rĩu hinya wa gũthiĩ igoti-inĩ. Ĩngĩ kwĩna kũndũ tũngĩona clauses ingĩ nĩ cirangwo against constitutionalism, na rĩngĩ gũ-challenge on constitutional grounds. No njĩra icio ingĩ rĩu nĩ iria cia gũ-protest, na tuonire ta protest cia finance bill ya last year, ũhoro wa housing levy. No icio nĩcio more or less actually ndonire kwĩna watho mwerũ wa protesting. Na rĩu nona mawatho maya mothe megwĩkĩrwo nĩgetha tũngĩrora rĩngĩ watho ũcio ũgwĩkĩrwo gũ-curb protest ta icio tuonire last year. Koguo no wone bado no mawatho megũka mahinyĩrĩrie kana kũgeria gũ-silence mũingĩ matikeyarie, tũkariganĩrwo rĩngĩ constitution ũrĩa yugĩte we the people nĩ ithuĩ twĩna the sovereign power. Good. Wakili, health kana Ministry of Health nĩ ĩmwe ya sector ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhererio a whopping 11 billion. We are talking about ministry ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtũhe health, vaccinations, immunization, maũndũ macio mothe thengia ya andũ megũkĩine ta in fact kũrĩ na mũtaratara mwerũ wa wĩtagwo UH something UHC if I'm not wrong, na ũrĩa ũkĩendekithĩtio ro hamwe na kĩndũ gĩtagwo SHIF, Social Health Insurance Fund. Now, is it a crucial ministry gũkorwo ĩkĩhererio mbeca kũringana nawe tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ the 2.5% ya ngari? Ministry of Health to start with. Thengi mũno nĩ kĩũria kĩu. Yes. Nyambe njuge health is a devolved ministry. I agree. Na nĩkĩo the recent drama ĩrarĩ Kenya nĩ ndagĩtarĩ makĩgoma, striking of doctors and health public servants. Koguo kunyihia mbeca cia health, it is not understandable to us. Tondũ ngĩrora Mũkenya thikũ ici ona NHIF ndarahota kũrĩha. That is for outpatients. Na ngĩrora nginya the people from the middle class and the upper class maprefaga kũrĩha health covers cia private insurance funds. So kĩndũ ta health nĩ ngĩrongereirwo mbeca handũ wa kũnyihia. Tondũ ũngĩrora there's a company, hena kambuni ĩtagwo Smart International, supplyaga, is just an example, supplyaga health equipment to hospital, macini cia mathibitarĩ na kĩ o megũkena nĩ ũndũ wa public procurement. Tondũ ũngĩrora the same law nĩ ĩrafavor mũndũ wa procurement, tondũ I think 10 to 15% cheaper in public procurement process.
koguo andu mara supply indo ici thibitari nĩ megũkena no mũndũ mũrwaru ndegũkena tondũ first of all ministry nĩ yaima mbeca na nĩ ya reduce mbeca close to 10 billion in fact gũtirĩ na bata tũbandi haro ya gũthiĩ ta Somalia kana gũthiĩ Congo na uime mbeca the health industry na ndũkariganĩrwo it is devolved na ndũkariganĩrwo gatiba-inĩ itũ health is a social economic right under article 43 koguo ngwĩra mũkenya wothe under article 22 ena local standard ya gũthiĩ igoti aregane na such punitive laws tondũ health yagĩrĩirwo kuongererwo mbeca in any country it make sense you should add money to the health sector ũngĩrora rĩngĩ tumirene health hanini ũngĩrora kĩndũ ta wage bill ya Kenya na njokire rĩngĩ tukoragwo na governor tugakorwo na deputy governor twina senator twina woman rep twina MP twina MCA we are overrepresented na nikio na andũ aya maragia mĩcara mĩnene mũno and some of them do not pay taxes they are exempted from certain taxes like pay as you want tax especially for the members of parliament tondũ ũngĩrora well mahutagio na 30% but you look at the advantages they get they are able to recover that money quick fire koguo mwena wa wage bill ni ora affect mwena wa development because we are raising this money to fund some lifestyles and that is why mwena wa health na I want to see the council of governors ndenda kuona the council of governors kile mekuga about health tondũ mwena wa health we mwena wa county na ũngĩthoma nginya if you read schedule 4 of the constitution health is fully devolved na nikio wonaga madagitari makigoma mũndũ wa mbere wa bago thĩnĩka nĩ governor tondũ we nĩwe wagĩrĩirwo gũcunga maũndũ ma health ma county yaku na rĩu under the revenues iria mekũheo ita counties it has been reduced he mũndũ watũrire atĩrĩ just to cut you just a bit he mũndũ watũrire atĩ ministry kana health was devolved but money was not therefore there comes the big question is it true atĩ aya nĩ madevolveirwo na makĩrorwo health is under the county government but was money devolved I think from what Kiade Gyuga the same people we had in the old constitution are the same people we devolved into these powerful positions in counties and the way constitution ito anchored na devolution na ogirora the people who are there to safeguard devolution are the same ni uteti na nikio jugaga development na uteti itingitwarana well ni twaranaga tondu ungikora muteti well minded ta ndu ta ithuĩ ucio ni agutwara bũrũri mbere no ngirora our governors tariu ngirora ta heane example ta Uasin Gishu we had a governor there after terms yake igire ciathira I think it is under article 182 ndwagirwo kurugama past 2 terms athira akirugama gite gya senator he has nothing to show tondu immediately after aigira gite gya senator ukiumira scandal ya ciana ciaritwarwo anga Finland Poland ni maire mbeca cia ciana guthi guthoma so you can feel the touch ya ateti aitu na development haya 400 billion now to be allocated to counties neguteithĩrĩria tondu that is also one of the proposement tondu maramukagira around 380 something no makinyerio 400 billion nyabe juko kiu ni kindu kiega muno tondu ndukariganirwo our constitution is ikoragwo anchored na devolution koguo devolution ni kindu twagirwo kumenyerera muno riu thinai ni tuheane mbeca ici irio so we on our institutions the budget ino ni yagiro empower institutions ta EACC hihi DCI ona makoro empowered nigetha tuhote kuhura cancer ya corruption tondu mbeca iho mbeca ciagirwo kuruta wira no iragura ma V8 na matege unataka kuameta kamirao haya mundu gwitwo Jesse yes now out of 100 shillings 70 shillings is used to pay debt that is according to the government now tunatiguna let's say 30 shillings out of every 100 one of the biggest challenge area tunaweza country ni kitu gitagwo wage bill ugo mundu gitwo wakiria gwita tukerikana ati mishare yari hone SRC ni minene muno
ugacoka ugakora out of mishara yothe a 20 maybe 2% yathi kuriha mishara. Now this other small money ire yatigwo ri niyo ina development, nayo ina corruption ya mundu ucio wigitiine tondu no muhaka kwihuriria, na nayo ina maundu mangi matiganite. Now by 2028 the president says that matanyite ukuru wage bill kinyete 35%. Moving forward, what do you think in terms of our wage bill na makiria doria atugikiuga mayago mishara yo minene ni thirikari? And as we talk of that, tukarigana ndio metagwo ghost workers, because that is one key thing that has brought the country down. Ugakora ati for example wakiri atariri account has a lot of money, there is allocation ni kugereka. I'll use an example like for example Nairobi or Kiambu County, they receive past 10 billion, but ugakora 70% of that money yathi kuriha andu na iria ciatigara corruption, therefore development is not seen. Kidu tugiamba korari tofauti korora the salaries cia parliamentarians and their travel jacks iria mena shida ici tofauti kwa minimize na allowance cia andu iria maramukira hari kindu ndona. Then tucoka turori atiri ni measures ire kuru turahuthira corona corruption in a democratic country no bururi uyu uri kiria uriri ni dysfunctional democratic country. Tondu ni try misuse power. Tondu amenya here and there. Beshire turatigirwo nacio ici nacio turatigirwo nacio cia development ri. How are they used? Ukoraga rimwe ri akoni ta barabara ya kuingira wa Kenywa Kirinyaga ri kuria gwikirwo Kamaramu ri kinuthu kiayo ri ni tiri na ni Maramu irutirwo kundu haha mbere nigetha uriuka wika auditing ri okay haha kurikiria gabara ri ni gukora Maramu njega yekirwo. What are we doing to our country? Then farafara shitu ni tura compromise tutiraka farafara shitu into the right standards. Then we are the people ando ya togore mukona ne maje complain nyodo accidents. Why can't we say we are committing genocide? Our leaders mareka turaiko compromise farafara na riria urona develop wako kanita mathibitari ini the same waji kuria mutigirie kigena giki kimuroreri dawa nicio icio nicinyitirwo nicithire kwa mundu waji kod athi thibitari aririhio nginya card aririhio kindu kinini ibeciria aririhio nginya ruwa na nacoka muhuko na bado na utete tax. So what we are doing to our taxpayers no kuhinyire turakatia turamahinyiriria tutira maguna for now, and we need to change on that. Na tukiingira mwaka wa kigina this fiscal year 2024-2025, let us be considerate about the development. If you can look at what we are seeing, there's competition of no mubunge uri kumutongo ukirori ungi no way hakuhina mutongoria wa bururi ukirori ungi. And this natwarora finance bill ri kiria gigukorwo kuo ri natwarora ri ni uthukania woteti aria alliance of deputy president and alliance of the president kuri uguka ithu twitimu uyu nigetha tuherithie uyu ri tutasema no nigetha tuherithie kogwa matigo koma consider as common mwananchi. Urakora nginya kuri mundu urandika soma bill wele vizuri muache ukondo ani mobunge mugima. What are we doing to Kenyans? Uri waguthurire ni uramwira tige ki ukondo nduramuhe civic education na finance bill yake ino mware wa mwamurehera no uramwira kuri wandika google the finance bill then usome welewe tuache ukondo. What are we doing to Kenyans? Tafadhali the parliamentarians remember the common mwananchi. Correct. Talking of hadwakili ahuteniuga we are overrepresented. Now do you think we are overrepresented? Not in terms of parliament but by the government. For example, come to talk of counties. Otogoria wa county hari thie kwa kora ballot box ithathatu representing one mwananchi. Then you have now the arm of the executive going forward. Are we overrepresented as a country? As Wanjiko, sorry. Yes, we are, but we are not seeing the impact. The reason is to that no agweta hadu hega muno atwira atiriri. Corruption, for example, ni atafara. Now, for example, just a mere example, nituonete kodo darina
young leaders from Gatundu and Gatundu North, if I'm not wrong, nimatwiraga the uria barabara kuihana. Now there's always a tie between the county government and the national government. Ukaigua barabara ng'anie ni ya governor, barabara ingi ni ya mundu gwitwo MP. Now leave that aside. For example, barabara ni ya governor. What is the role of the senator? Oversight the governor. Then oversight governor ri onekaga na atari kuhurambia kuhura governor. And that is why most of the members of Senate matiragia hindi ria governor arahitia. Kana either mundu ni meri, either mundu ucio ri megite kimwe na governor ni kuga ati memethe emwe mararia hamwe. Number 2 ni aretigira ambia kwaria ekwirwo ni giti giake kia governor aretha. Now in such cases, what do you do? Todo, I think even the executive itself, it will be my executive ne parliament. Maundu mothe maria parliament ireka. I saw a bill that mundu gwitwo Nancy Nyakango augite like 2 weeks ago. The State House netia 1 billion Kenya shillings. Na hediria morirwo mbeca cimwetie ni ciake 700 million cia gwaka dayas, 400 million cia kugura ngari njeru. Now control of budget no uraria. Parliament ni ikirete, yet it is the one that is supposed to be speaking. Andu emako mahetwo wira uyu wa oversight. Do they do their work in the best way possible? Gutigirira ati mbeca ici ni cietherwo, let that 1 billion yo itwarirwo andu megwitwo intern teachers kana intern doctors mogererwo mishara. What do you think? If you see a county where governor, senator, they are working together, your county, where you see now governor, senator, MCs are quiet, your county ni athira. Todo ekegwire ugikona county MCA maikirwo muhuko na senator, governor no ukorwo githamaka. Urora na MCs kirema ko makiaria muno ri to matiko na kigena kio no mahana tari kuririra u kuririra governor. So no ukahana ta uri haria takana gake umuririire no mundu uri ufati uko defend no ni senator. We by then tukenaga riria county turaigwa county imwe cina senator uraikia governor to governor ni akoragwo agikirwo rugari akaruta ki wira na ajiko ni igwaga ena mundu uramwaririria county ni yake. No riria waigwa tu senator okauga tuko pamoja na governor mutimenya kana kwena ugumani urathi na mbere mushoka kuigwa after ni na term yake mukaigwa scandals ke mukaigwa riu ni atengeririo magotini nyondo wa ugumani. Good. So like for example Nairobi nturake na Sifuna afati kumuhihinya fio because the governor we have come oversight hai kanyitana nona ile ni kwira makore hai tuka hari wakili turani atiriri I don't know nijui and I'm pretty sure ni thomete horo wigi the 2.5% ya tax area implemented on gari. Don't need one post, it's just a hilarious post ya mundu gwitwo Mutahi Ngunya akiuga ati I think only 1.4 million of Kenyans own cars out of the 40+ million. Koguo agaithi na mbere na kurambisha horo cio wa andu aria mararegana na that tax. Now what's your take on the 2.5% ya gari, considering that andu ni maraihaga kindu gigwitwo VAT ya maguta, load levy, gatagatika many other taxes on the same. In fact still importation duty hari mundu uria wagetia gari ni kumerihira that tax. The 2.5% ni very punitive, especially ogirora mundu wina gari, for example ke maruta make ni akorihio fuel levy iyo na nirerikana ni kuhaica nginya 39%. Ni ararihio ringi agura maguru spare parts icio ciothe ciroka VAT. Kuma hau road maintenance kwina levies icio ciothe cia maguta-ini. Kuma hau ni akuriha eco levy na eco levy ni racharge on batteries. Kogo na finance bill ni ya mwaka 24-25. Riu karora battery ringi uragura 8,000 9,000 ikuhaica bei ikinye around 13,000 14,000 tondu wa eco levy iyo. Mundu uyu wa ngari bado at the same time 2.5 irihwo akiriha insurance. Kogo ni percentage ya value ya gari. Kogo assuming the urihagira insurance gari yaku ni value that 600,000 ogere 2.5%. Kogo kirihira ringi insurance yo
ndio uria meka valuation wongere 2.5%. Insurance company nayo yagereirwo ku remit this 2.5% kwĩ thirikari within ni around 5 days. Koguo nginya ni urongerera insurance company murigo to ni andu aigana everyday marihagira insurance ni aingĩ mũno. Koguo ni urongerera insurance company ino murigo outgoings icio, koguo ikubidi insurance company teyo employ andu aingĩ nigetha mahote ku remit mbia ici 2.5 kwĩ thirikari. No ũngĩrora ni ti well thought out yo 2.5%. To ngari ĩno ĩmwe nĩ ĩrarĩhio magoti maingĩ mũno, na koguo nĩ ĩrahinyĩrĩria rĩngĩ okorwo nĩ ta ngari ya biacara no ũrahinyĩrĩrio to ũkũruta atĩa wĩra na magoti mau mothe. Yes. Haya, on top of that, Ketura ni atiriri, ngari ni asset niguo. It's an asset. Ngari ĩrĩa wamĩgũra ũmũthĩ, by what we all know, if ngari ĩno wamĩgũra ũmũthĩ at a whopping price of maybe 2 million, after 1 year ngari ĩyo ndĩgakũra kiuma 2 million. Nĩ kuga atĩ ngari ĩyo nĩ ĩkũ decrease value yake. Maybe if you bought it at 2 million, kũringana na ũrĩa ũmĩhũthĩrĩte na kĩ, you can even sell it at maybe 1.4 million kana or even less. Now, do you think there is proper management ya kũmenya ũrĩa ũrĩrĩhagĩra ngari ĩno yaku, kana is it constant? Because that is now the question. Ũcio nĩguo ũndũ ũngĩ. Yes. Rĩu na nĩkĩo ndĩrauga it's not a well thought out component ya tax, tondũ rĩu o mwaka ĩrabidi we ta mwene ngari wĩkage ngari yaku valuation. Now that's another cost. You see, na nĩ to nguoya point ĩyo yaku ũrauga ngari nĩ depreciable asset, nĩ ra depreciate. Koguo nigetha uvalue nigetha uhote kuriha 2.5% ino urero ta mwene ngari weke ngari yaku valuation nigetha. Koguo kwina maundu meri, one ona no mundu andũ nĩmekũhenania. Wĩna ngari ya milioni ĩmwe no ukauga nĩ ngari ya 500 valuation. To rĩu we niwe wĩna freedom. Thirikari ĩkwandĩka ndĩngĩhota kwandĩka value ya thatu. Koguo yani ni dira make sense. Arafu kuma hau uga cap at 100,000. Ati andu ngiria more than 100,000. Riu nona ginya andu aya itu representatives ginya hau nio maraji protect to maguraga ngari cia milioni 3 milioni 7 no matirauga 2.5% progressively niki mara make up at 100,000 niki. Atiri wakili, I think now this debate it gets enjoyable. People are now coming to understand it very well. As a government, tukinyete hatugambia ugo tax assets, because now ugo turaria gari ni asset. Talk over matatu, maybe for instance. Matatu yo tuge wakili wewe na matatu ifara niwekirwo 2.5 wetu ukuriha ni kuga ati charges cia andu aria mara that they are committing with that ni kuga ati nio ikugereka. Nini ni huthagira matatu JC wakili hani ithu tuhuthagira matatu just for example ni kuga ati we'll have now to dig deeper when as a government twakinyira hatukiambia ugo tax assets thenge muno nyambe njuge no conflict of laws tondu ongirona mwena ũngĩ turenda guteithia the environment tutirenda carbon emissions nikio kihitokoro ongirona sheria ile ithomagwo the mischief rule mischief ya sheria ino niki ni gutuma to reduce the carbon emissions no kana hihi ngari ici no ini iraheana employment tondu kwina ndereba kwina ikanga kwina kamagira ono kuno kumarutaga ya andũ a sacco there are people who are employed kogo ni kumahutia muhuko no bado no marageria guteithia ki the environment na carbon emissions na nikio ukarora andu mara advised president ye gucenya andu mena muthako tondu ungirona okiria Michael Ligauga haha acho nimo mara benefit na such laws tondu ngari iria maragura ciao they are almost free na ungirona ginya Parliamentary Service Commission maroni maria maheago zero interest kogo they have the money no riu mu Kenya wa kawaida we ni aguthĩnĩka no karora
sheria ĩno nĩ ĩrateithia environment no nĩ ĩrahinya mũhuko nĩkĩo ĩtagwo conflict na kũringana kwa nĩ a very good expert mwena ũcio especially mwena wa carbon emissions and all no how to tax assets. I think it is proper to tax assets tondũ ndũkariganĩrwo among the principles cia the tax regime is equality na nĩkĩo gũkoragwo na county land rates and rents tondũ ũgakora nginya hihi andũ mena plots nĩ marihaga capital gains which is very important tondũ ũngĩona slogan ya KRA itself ni tulipe ushuru tujitegemee na no rĩu the issue nĩ are they punitive mawatho maya nĩ marahinyĩrĩria mũndũ tondũ mawatho maya nĩ mega no nĩ marahinyĩrĩria mũndũ so how do we balance so this? According to you wakili Nekuga it is right to pay taxes for assets. Exactly, that is how our country runs. Na like agwe as a president your job is like herding cats tondũ tarĩu mũndũ tarĩu to ndarĩ na thayu tondũ hihi nĩ arona show ĩno kaigua tuhũrĩte watho wake biũ because he's the author of this bill. I agree. Ucio nĩwe the person behind this bill. The others are just lieutenants. Actually andũ matũmĩtwo tondũ the MPs because the party that rules the country is UDA and UDA came with a plan and the first plan was we have to pay our debts na tukimathura under the slogan ya turenda kũrĩha mathirĩ o nĩguo process ya kũrĩha mathirĩ nĩkĩo ũrona andũ rĩu makinegena but we enjoyed these debts under the handshake government fuel levies tarĩu njĩrĩga Kagundo mũthenya ũngĩ ũngĩrona highway citũ there's always a sign this road is maintained via your fuel levies no faraciyũrĩte potholes so this money is going to people's pockets na nĩkĩo ndĩrauga until we solve issue ya corruption bũrũri witũ ũgũthiĩ na maĩ. Haya, correct. Mũndũ gwĩtwo Jesse, according to you is it right to tax assets? Nĩndĩrona thĩna Nĩndũ twari ũhoro wa ngari any asset, call it a home, anything, just something that you can call an asset. Thirikari nĩ gũkinya handũ tax nginya your own asset. Indeed is not a problem. Ko tax assets iria twĩnacio but tusi overtax. Tondũ o kĩndũ nĩ kĩrabatarania ona ule niĩ no njuge si vibaya but tũtiagĩkorwo nĩtũhinyĩrĩirie mũndũ ũrĩa biũ akorwo nĩ ta ngari already nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ mũmũhinyĩrĩirie so tũtingĩ complain mũno kĩũria kĩu no kĩũngũrie mũndũ gwĩtwo Mukundi wakili. I don't know what you take on that. Is it right to tax assets? Si taxagwo every day ta rĩu tũhoe mũhiano wa wendanĩria wa mĩgũnda capital gain tax nĩ yacokirio hĩndĩ ĩno ya Uhuru na tondũ niĩ ndakwenderia mũgũnda nĩ ndagain nĩ he Caesar kĩrĩa kĩ gĩake na nĩkĩo tũrauga thĩna ti gũ tax asset nginya rĩu nginya transfer ya shares bado nona nĩ gũtaxagwo thĩna ti gũ tax asset thĩna nĩ ũrĩa revenue ĩrahũthĩrwo government ĩra spend mbia citũ atĩ after all is said and done. Good, that is now the big question. Na nĩ ngwĩciria nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia gĩthirikari and all that but gwa kahinda gaka mwĩrĩ wakwa ndĩrenda twambe twĩkĩrie no tũgĩikagĩria nĩ tũgũka rĩu na kĩũria tũcoke tũranie atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ maya mothe na makĩria twĩna andũ aingĩ marauga atĩ kũringana na mbunge itũ nĩ makĩrĩ na ũma atĩ the 2024-2025 finance bill nĩgũkorwo ĩkĩhĩtũka. Tũgũcoka rĩu tũranie atĩrĩrĩ after this is said and done tũgũcoka rĩu tũrore kũ twĩta Kenya na makĩria mbeca ici kana devolution ĩno nĩ gũtũteithĩrĩria atĩ we wĩta Mũkenya nĩ wakorwo ũkĩona maũndũ matiganĩte. Mũndũ gwĩtwo Jesse nĩ atũgwetera ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo infrastructure kana development no ngwĩciria it is one of the sectors ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkĩrengwo mbeca. Koguo ndĩrenda twambe twĩkĩrie gwa kahinda ka ndagĩka o ithatũ peke yake tũthikũria nduka-inĩ tũgĩcokereria rĩu nĩ tũgũcokereria na ndereti ĩno rĩu tũke tũtigĩhĩte na makĩria nĩguo we ũikare ũkĩmenyaga maũndũ mekũhana atĩa no tũtigĩũka gũtiga hani
nitukuhutia horo wigie uteti wa gitaro wiki gitu kia Mount Kenya turani maundu mekuhana atia kuria muthenya wa Meru muthenya wa ira. President William Ruto ni arakiri kuona ni akorirwo akiaria maundu matiganite ari hamwe na kuruguria kiganda kia iria na arakiuga ati ona mathiri maria marakiri kuo makahua ni muroheirwo riu no tuthie na mbere no na gukiri uguo njatũkano kia maini kia UDA ndiguthiraga yatira twambe tuikirie na turacokereria.